Na ndĩ haha nĩ ũndũ ndĩ wakiri wa Laibon Villa and Guest House Hotel. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere haha nĩ bengi makombithirie client wakwa mbeca, Housing Finance Corporation Limited, magĩkombithia my client mbeca cia ũthiĩ na mbere. Client wakwa nĩ akoretwo kuma oya rũni rũu nĩ mathiĩte na mbere akĩrĩhaga, no na kũhana ũguo maũndũ nĩ mokire maingĩ na bengi ĩkiuga nĩ ĩkwendia nyũmba ĩno through auction, na auction ĩyo nĩyo maratwĩrire nĩ magũtoka kwendia na maratuĩka no makũgũra nyũmba o ĩrĩa marakombithirie my client. Kĩwatho ũguo gũtiagĩrĩire tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo in law conflict of interest, tondũ ndũngĩkombithia customer rũni ũcoke ũtuĩke nĩ ũkwenda kwendia kĩndũ kĩu. Angĩkorwo wĩna interest ya kĩndũ kĩu, ũbatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo full disclosure, ũthiĩ igoti-inĩ wĩtie court order kana rũtha, what we call leave ya igoti, tondũ o no mathurire auctioneer, o no mekĩte valuation, no mena title icio na no makombithĩtie. So ũgakĩrigwo nĩ ũgũkĩmbithia mbia na we ti kwendia aya mendagĩria, we nĩ gũkomba akombaga. Rũni nĩ arĩhaga, ona ona agĩaga kũrĩha rũni kana ũremererwo, watho wĩho ũrĩa ugĩte ũrĩa kĩndũ gĩbatiĩ kwendio na ũrĩa procedure ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere ya wendia kĩndũ waremwo nĩ kũrĩha rũni. Rĩu procedure nĩ njega na bengi nĩyo yagĩtuĩka the new landlord. The law is very clear, mabatiĩ kũmanengera notice, mamere rĩu ithuĩ tuoya nyũmba ĩno, no tũthiĩ na mbere na lease iria mũrarĩ nacio kana twandĩke lease njerũ, kana mathiĩ igoti-inĩ mabere kĩndũ gĩtagwo reference ya kwĩra igoti o mena interest ya nyũmba ĩyo na matikũ renew lease kana makwenda nyũmba ĩyo. No gũtirĩ watho ugĩte tondũ nĩwe mwene nyũmba kana ũragũrire nyũmba ũke weherie indo cia tenant hatarĩ court order, na ningĩ ona makĩria ona gũtarĩ nginya auctioneer.